no nä ndä ragerithie kwä ra ruo-inä rwa mwanake å cio. Yes. Ukoretwo na muiritu uroka gwaku kuiyira mwanake ungi indo ciaku na akamutwarira ati niko keheo amugurira. Ni gukoragwo na atumia mahana uguo no airitu ndiramenyete. Yes. Atumia ahiku ri ni maiyaga indo cia thuri ao magitwaragira anake a mamombite no ndireciragia anake ni makinyite hau. That is very low of them. Nyina kare koya nguo ciakwa aratonguo ara mbia ciaku eri kayana na kuu akarekera gitoero ketha gitoero ikarega ikendi akwĩra nĩ cia kĩama ndũngĩka katinda gũkũ nduko mũgima gũkũ ũkũhũtĩka ũkĩũra mĩmero Oka soft life. Saitani okite wothe. Ndari kindu atigite na thutha. Toro barabara na yake rathie keragia andu. Ahituke. Ni highway yake. Kerathie keragia andu ahituke. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon. Nina ningetwo Katatuke Homoka. Rwimbo no aruru witagwo reke ituthomithanie. Jifunze kuongea ukweli. Yes. Ati ukorwo wirigite kuria iyo no raiga no kwega. Isema ujakula hata kama hakuna kitu atakupea. You just tell them I'm hungry. Yes. So that ni magatigwo mari andu wamecononeka ungikua. Maugite na ni atwirite ni anjirite. Ndugite ni ng'aragu iramuraga. Yes. Na ndiamuheire kindu. Nigetha ukaririkana gwakinya kuria iguru ndukona muoyo. Ni tondu Kristo neigite ndari muhutu na ndwaheire gia kuria. Na gutuka kuri andu mahuthagira tundu tu nietha ndari munyotu na ndwaheire mai. Yes. Lazima useme kama uko na njaa. Ndio kanoi Gwanda ni ndu na Sheng. Ndu Gwanda. Gwanda. Ona ni ndiramenyire ni kiratu. Gwanda. Gwanda ni kiratu. Nya ndiramaka. Ndio kaona muthoni-ini uyu. Muthoni wa Kairo. Onake ndoi. Gwanda. Ni kiratu. Gwanda. Ni. Wewe ndura. Niguo uyu. Nini. Maica matigithiite muno kumahere kiratu gia gitagwo ndura gitigite to maundu maritwa maingi muno gigakinya Gwanda. Thutha ucio. Itigite to Jumu. Peng. We tiga. Ni undu iri kwambia kurea. Ate Peng. Peng no kiratu. Aca ti kiratu. Gwera atiriri rarira kwiraga wathikiriria ruga icio ciaragia ndonete handu hangi mundu andikite akauga atiriri akera akandikwo hau akaiga ati no arakerikite riu na githweri na ruga icio ciao makiandika akauga twiri undu uria tu wana gutura muno makiria in the past relationship maraka marandika kaundu very interesting. Na ndiramucakaira onani hau ndio ndiramenyeire Gwanda ni kiratu ndiramenyaga onani ndiramucakaira ndirona ni maragera ruo runene muno anake aitu na nikio rona ona muikarite thi matikoragwo matita concentrate ona matiko ndari na gikeno matiko na gikeno tu gikarania na fake ukiona fake ni fake view o man fake ni tari gikeno wakarania na anake ungi ukonaga andu acio mena problem iho mwanake ucio araugire arauga atiriri nerigite kwendana na muiritu wanyita nerigite kwendana nake na muiritu na makendana ndugu ya kiwendo nduona na muiritu ucio agituika na neri ukaga gwake githu gukiona no matiahikanitie riu ri ati undu uria muturaga muno makiria ri ni ati ndoi muiritu wega ni akimuyo maritwa akimenya muiritu etagwo Ngania na ajiraga ikaraga kuna no endelee athie kundu kuriku kou no muiritu wendekaga atia ni okaga gwake riu akaiga atiriri kiria kiana mutura muno ri he hindi agurire kiratu wanyita kiratu riu nikio kiretwo Gwanda wanyita kigura kiratu na ugire kiratu kiwa kigurite 3,000 macio
matano nä iratå arä a arå anake maigaga kä u ona kå ngä gakinya atä a ngå gå ra ndenda kwa rendi njage nä ngagå ra kä u gatå gianagera randirodi akä gå ra kä ratå 3,500 agä gä kä ra rita rä rä anyita agä gä thambia agä kä anä ka anyita agä gä thambia na agä katia agä kä anä ka na rä u rä må irä tu agä kä mwä ra nä ngå ka na tondå we wakinyaga tene rä må irä tu agä kä ra mwanake agä kä ra må irä tu ona wakinya rä å nyanå rä re kä ratå gä akwa ndigire nja å nyanå rä re kä ratå gä akwa ndigire nja sawa må irä tu agä kinya akinya akä må hå rä ra akä mwä ra gå kwana gå tirä kä ratå gotirä kä ratå ndirona kä ratå kå ndå kå rä kå mocio å ndå rä kä ra gå kä ratå gotirä kawanä kire ha akä mwä ra harä a nyanä ka akä mwä ra gå tirä kä ratå mwanake å cio arandä kä te akauga atä ona inå kire tene agamä ki cia gå tirä kä akona biå nä marä gå tirä kä ratå kana nä woriganä irwo nä harä a kwanä kä te arandä kaga iga atä rä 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 u na rå thiomi rå u rwao na nä ndä rangä andacandi nä acakaire må no nä å ndå wa kä ratå gä ake gwä ka atä a kå iwa kå ra kä ora na agä kä igua å ru må no rä u må riå nå ä no må riå tikanda igua atä u nä må riå wangu kamenya nä Fred yake marika rä mwe rä Fred yake rä u akaiga atä rä rä å ndå å rä a wamå turire må no rä wamå turire he handå atä mathire bash anyita magä thiä bash agä cemania na må riå å ngä oä arora kä ratå rä kä ana gä kä anganä te kä hano kä rä a gä akwa gä kä na hä ndä ä yo makorwo matigana na må irä tu å rä kå å yå mahä tania anyita no rä u nake caitani å rä a oparä taga rä akä mäki cua kwä na mbaci handå na magä cemania mwene kä ratå agä cemania na må ndå å ngä ona oä arora kä ratå rä akä ona gä kä nä kä o kamwona gä kä ngai gä kä maneta kä rä a gä akwa kä rä a ngiri atä a kä rairwo akä ambä rä ria kwaria namo na må riå må ria kä mwera gä kana ndä ragå rirwo nä girlfriend yakwa girlfriend yaku ujaniambia uko na girlfriend akä mwera sina kwanga na girlfriend anaitwa nani bas tawa må thani wa wanja ate nani mtu fulani na ndio nikuletea hii kiatu hii gwanda koliganirwo ma hii gwanda na ndio nikuletea hii gwanda si ndio wanzi yangu anakuanga active pengo wangu anakuanga active na alikuletea lini amwira kiarora guo riu ni wike atia riu na ni kira tukia 3,500 ni kire ni stands out 3,500 akiriria twaguraga tene wekira cietagwo timbarandi cietagwo timbarandi ka cietagwo atia ndakigurite 49.99 riu ni ngiri kenda riu thaa ici original ociagurite riu ri ndinendo na kumenya arakiandä te agagäkinyia hau no nä ndä rageririe kwä kä ra ruo-inä rwa mwanake å cio å koretwo na må irä tu å roka gwaku kå iyä ra mwanake å ngä indo ciaku na akamå twarä ra atä nä kå kä heo amå gå rä ra nä kå koragwo na atumia mahana å guo no airä tu ndiramenyete atumia ahiku rä nä maiyaga indo cia thuri ao magä twaragä ra anake aya mamombä te no ndireciiragia anake nä makinyä te hau that is very low of them nyina kare koya nguo ciakwa aratonguo ara mbia ciaku eri kayana na kuu akarekera gĩtoero ketha gĩtoero ikarega ikendi akwĩra nĩ cia kĩama no gaita akwĩra nĩ cia kĩama ũndũ ũngĩka katinda gũkũ tuko mũgima gũkũ ĩni ũkĩhũtĩka ũkĩũra mĩmero okaika soft life caitani okĩte wothe ndarĩ kĩndũ atigĩte na thutha
Toro barabara na yake rathie keragia andu ahituke ni highway yake kerathie keragia andu ahituke atigite maagent yake kuu Tari andu aracererwo aza ukinya tari andu aracererwo no ta imagine mundu ma feel seriously na ni dem yes ati ena boyfriend hakiri ciake cia mura ni ngui yake boyfriend yakwa ni agurire kindu kiega boyfriend ni uria ena boyfriend uria no ngi wa hawa ku past time uri wako past time anajua yeye tu yuko tu imagine kimuri unavanga kiatu namba ngapi 8 sweetie unavanga kiatu namba ngapi number 8 England ama China ama UK number 8 ya UK kwa hivyo ni kama tuseme ni kama 7.5 ya China sawa na kuletea Gwanda nimebai ni number 43 ni 42 number 42 sita kutosha na ni ukire na wachaka ya muno yes ono tugata duma na gutondo riu ni kiri muiye kiratu na ni uigo kiratu kya 3,500 githite wi mwana keri utangikiria ithite gito ici twagura cieta kwa timbalandi ndukiria endo andurire na hitha ano ekurara akugire oro akahota gugicabirisha rucio atware kiratu kuri aria bendaine oro gwira ngoma imagine dara kigo mundu yiri andu ao indoi no kana ukaga kindu gacoko gakiona na mundu ati nikionekire na mundu wao yes cousin kana brother no mundu yethe kiratu kia 3,500 kia mwanake na thiko muhikitie neka friend na boyfriend yes no ena mundu ungi na hau uria arakuira indo yes agitwaragira kiratu giaku kiria kiega biu na uyu mucemanagia murio na ngagura iri baiwa na demo wangu yes riu arakwira kama thabu gari go demo wake nu ora kere demurie tu uguo tu ngemurie na ndikire no horo na demo yako ni kwani demo yako ni nani na ujaini show na wewe ni murio wangu kweta kwa Anisha ndogitinda riu weko ndogi yule wa Umo anaishi Umo sio dem namjua Anisha Umo eno kama huyo ndio dem wako na anafanya kazi anauzanga exhibition tao sio kumbe unamjua wewe Morio naye unajua watu wengi sana wewe warako we okay sawa rutiri ndoge mwera kama yora ndetaga moici kagwaro ndoge kana ritwa reithio kwega ndakurathimira kirato akarigo kana ritwa reithio niki batire kona machogo mayani ogamuri ogakora ni akubrokete gakware akubrokete kwena ruo bururi ukwena ruo yes ujira ndregire na hinya no lakini ilimtoka arandikire ngwiciria undu ucio ri uramuma ri yes tita uigwete nyina ngarira araheana mbuku iria ciaku kaka kwati hena mbuku ithatu gutari kiumba mwanake arahe getha agie hinya de mwanake kugirite te ugite na uba aneo mbuku ithatu jamba na miera na ngaigire na cia guthie kurithia cia kuria yes tigeno oro cio no kwina ruo Kenya ngai yothe ri andu matirenda itheru aca ndanaigua maundu no ndinaigua ta ucio so gwacemania na mundu ekirite kiratu no kona giki nikio no kona pio nikio anake ucio ni mwanake mugima muno to ndanakirutithia ndio kana rutithia bana rikite makiria bau yake gayo ndio ile kitu ishai muuma yes sana they know a past relationship ili muuma zaidi
Na kwaja andũ acio mametagwo Dame Mauru kana magaidi. Unajua nilikuwa na date Dame Gaidi. Kana Mauru. Philip Kimani nigukenera honokio uyu. Yes, no honokio ni wa Kristo we mwene, muru wa Ngai uria waumire iguru na agiciarwo na agiturania na mundu oetereire nigetha abo atuike igongona rimwe na ria kuigana aria gutukura kuma amehia-ini. Yes. Na sasa Philip Kimani anasema hata ogopi kifo ya kwa sababu ya hii maneno ya wokovu. Yes. Urikeire thiini wa Kristo ndungitigera gikuo. Asa tondu we thiini wa ni uramenya kuhuruka na koi noguthie mwathie muci. Exactly. Sasa metigagira gikuo. Tondu amenya akahobaniria hana atia. Ara 50-50 ni marika problem. Yes. Tondu aringithanagia gikuo tu na ruo. Yes. Gikugiririka asa hakuna ona mungika atia hakuna ona mundu ne thia ati ihinda riake ni rikinyire eigitwo macini-ini ona ngikirwo macini iriku wiciragia kwa andu mathitigire kwa andu mathitigirite gikuo kwa andu mathitigirite gikuo ti mundu ugitwarwo India gwika atia gutiri ti mundu ugitwarwo thibitari gwika atia no riu arwara andu maigaga atiri ona arwara tariu ona nginya homa ngiona gukimeria tutawa na ni homa ti homa iragwikira wasiwasi kuona tangikirira maumivu ya kizidi kuona ta maumivu yanaweza zidi ukure ututigirira heno na ikeno ici twina muthoni nie kundu itoe wega tondu ndigitagukitwo wega tuthiaire na Jesu muno na ngoro yakwa nĩ yumũkanĩire Ngai. Tarĩu ndagĩũkire gwaku ngĩmaka ndona ngĩtĩra wĩkĩrĩte nginya nĩ yakĩrĩa nĩ ya remote ũkahingũra wĩ mita 5 nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũkua ngakũrũga maketi-inĩ no gacoka wĩkĩra waya cia thitima mũragani ndakagerie kũingĩra ti Moici no Moici no gĩkĩa kwaya na gĩthiĩ mũragani ndakae gwĩka kũingĩra kwato ũcemania na mũkũmbi ũretigĩra gũcemania na mũkũmbi nĩkĩ na kũu no kuo tũkĩrorete ithuothe no kuo tũthiĩte. Yes. Ithuĩ ikũrũke harĩa ũhũrwo ithano manengerwo ithano ndĩmatigĩre rĩu na meheranĩre na thĩna kumagia hau akakuweka katika hii dunia anakujua na your days are numbered. Either way your days are numbered. Yes. Ona wakinya miaka 100 those days are numbered. Yes. Na nĩcio ĩkaine na gũtirĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa akagera gũtirĩ tiga mũndũ tu wa kwĩita kũruta muoyo na njĩra cia kũnyua ndawa suicide angĩ ithuĩ-rĩ nĩ gũkorwo ũkoragwo nĩ ũhoro andũ makaugaga ona ndireciiragia ona tũtironaga ona tũtiretigĩrĩire arabu waigua kaũndũ kani thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kwĩhutia ũguo nĩ ũkaigua atĩ ta wahiũha nĩ wĩra mũtumia ta hutia igua kana ndĩ mũhiũ njethaka paracetamol ndĩ mũhiũ mutumia akora wĩ mũhiũ karĩ kĩũru ũkaigua koguo tũmana harĩa kĩrĩa tũma ĩtakandere ya nduthi ũmwĩre ndehere rĩrĩ andehere tũtawa ana andũ agima matihiũhaga matikĩhiũhaga nĩkĩ ũtathiaga thibitarĩ ũkona wamba ũkĩo vitals ũkĩo nyamũ icio ũkamba ũkaingĩra harĩa no mĩrimũ yothe ĩgũtũma ũhiũhe mwĩrĩ nĩ bacteria nĩyo nĩ ĩtũmaga na kwa bacteria itha ndũrĩte indo njũru mĩena yothe ũkinya ũhiũhe mwĩrĩ karangu ĩrũgwara
andå othe rä rä a gä atuä ka nä gä hit closer. Ona hä rä ndaiguä rå gano rå kä heanwo atä nä harä må kå ri no wetigä rä two må no watwarithagia maithikiri akä hå raga ndarama areketie kä bara atä hä ndä mwe agä thiä akä na rå mbå retagwo må thenya å rä a ngakua nä ngakena må no harä a hä tå kagä ra harä må ndå warä må gå nda amenyete å kå hä tå kagä rä akä na rwä mbo rå akwacomoka na banga ngämå ria twauga atä a ndågå wauga atä a nä rwä mbo ndå raina rå rä a andä rä a ngakua nä ngakena må no cokera hau rä ngä kä bungo kä u ndaigua gä kä ega må thenya å rä a ngakua nä ngakena må no atigire maithikiri ra ndarama andå kä mweterera tondå å cio warä na rå gä rå kå må tegeria må tegeri arå gire rå ä kanjuä gä tarå ka å rä a thiä te å coke å njä re å tirä må ndå etagä ona arä a matå hunjagä rwo nä a matwä raga niä nä menyanä te na Ngai atä na njetereire må thenya wakwa rä rä a karumbeta gakahuhwo na nä ndä regereire marä kia gå kuaga nä ma augana nä mä nyonjo ngå hagä raga koguo nawe nä å tä kä tie piå ngä hurå ka atä må kuonana nake må rakå rä a we nå ngenda gå kua gå korwo wä na thä na å rä a må nene å tå maga må ndå erirä rie gä kuå rä itha nä mä rimå ä rä a ätagwo tamino kana kä rä kana å rä a iguaga må ndå nä akinyä te må ico wake nothing else ingenda atä wä associate na gä kuo no kä rage atä amrĩndĩ atä nä ndä harä rä irie rä guoka na hä ndä ä no igua Jesu wa Kristo nä agå kuä rä ire na nä gå kenera å honokio tondå nä akuire må tharabainä nä å ndå waku no but you know yourself nä å wamå teire tene ndakoretwo na gå no ira waiganio tondå wa tå maå ndå bicä tå maå ndå bicä ä kaga nduma-inä eni orathaka ngwä raga ndingä gå tuä ra onae ndå kanduä ra we waigua nä ndathiä å kä muone rä era-inä agä å ka rä u kuma hau atigakorwo na maå ndå maingä tigoka he nocagå rä ire å guo watå rire å inaga njä mbo ciako citaragocithia Ngai harä a kä rä a harä a å njei wä na kä remba hau and now you go to hell and you burn for eternity with your master there with who has a tail the horns and you all screaming even him the rest of us are on the other side singing hallelujah Hosanna hallelujah nä caitani ndagakayaga må gakayaga nake kå na araika arä imä te nao kå rä a igå rå arä a matigire mohwo marima-inä marä a waiting for the judgment å rä ratuona ndirä na maå ndå maingä o kå menya å rairie atä a nä ndairie mwaki wa maå ndå maya mangä mothe tiga mbia onani nä twahanana let me tell you thä-inä wa thä no rä nä kå rä maå ndå marä a metagwo the hard truths atä ucio niguo uma hata kama is not inauma aje hata kama is not palatable ejua makiwa ti palatable hata kama inauma namna gani it is the truth ona kungithia te ona guthia te enda ne ucio niguo uma tondu tari ungituika ati mwana waku ni mwana waku etiguo ni mtoto wako ambao umefanya nini? Umezaa na umeishi naye, si ndio? Na amesoma, si ndio? Amekalia mtihani ya form 4, si ndio? Na ameleta C+, si ndio? Nataka kuniambia hiyo sio ukweli? Ni ukweli, si ndio? Na huwezi badilisha hiyo. There is nothing you can do about it. Ukisaidia there is nothing you can do about it. Ni hali mauma maria makoragwo meki meho endelea there and na no nginya wire mundu ona ungikorwo hana atia lazima umwambie ukweli hata kama itamuuma namna gani ukamwira hau no ahiuririo
Mukwaria na mundu tariu andu eno matwandikagira ni matunyirwo ni mutungatiri ni tumeraga ni mwahiurirwe ni mwatunyirwo nigetha hote guthie na mbere na muturire to ritwa riu ria gwetwo gatindaga ukendika ukaiga ni agutunyire thi ngima ni ui atiwe wiki na ndagukongire wi wika the whole world knows yes na tunyire gitunya nginya andu me USA na California na kuria kungi yes it's not you and that is the hard truth you have to accept it ona kungikorwo kuhana atia you have to accept that kwi maundu no nginya wire mundu na magiko maikaire atia ona taria mundu angituika ati ni akwireirwo kuri andu mahithaga mundu for reasons but eventually you have to tell them ukimere niguo guikaire niramenya reaction ndigukorwo injaga no uguo niguo kuri in fact ona there is this story heanagwo thiini wa kirikaniro ya I think ibuku-ini ria Genesis around hau uguo either 39 kana 40 ya ejigua mwanake ucio akiura no akiura agitiga kagoti agikio korokoro nikuigirirwo mareke nguire nginya njera icio wonaga andu ringi me kuu ni igenyo kwina andu maigirirwo igenyo njuru muno kwina namba nene muno ikuya igenyo maturagio uguo ni tugoti ni orire na ni undu utekwenda Juthubu ri Juthubu endi undu yathire guikara kuria kwa Firauni ni guikaraga mutumia waku nake ari ino young blood na Firauni nake agire na maundu maingi ni muthamaki akire akiona kamuhimbirania gaka kanikagira muno agikerirĩria kaka no ndĩgaturanĩre thĩinĩ wa namba cia andũ arĩa agikerirĩria gakĩũra na nĩkamenya kĩu nĩ gĩkuũ rĩu akĩrĩ gĩkuũ nĩkonete hau nĩ gĩkuũ rĩu kwĩrirĩria mũtumia ũcio nĩ gĩkuũ akĩrĩ death na andũ no mathĩgagio no mũthĩ ũyũ nĩ death wanyita the guy disappeared no agicoka akinyitwo agikio ki korokoro agikio njera korokoro-ini ekũu njera na githĩ ndagĩikara na tondũ Ngai no akĩrĩ njĩra ciake rĩ nĩaikara ndarĩ wĩhiĩkĩte gwacoka gwatuĩka andũ arĩa marugagĩra mũthamaki rĩ rĩu ndĩrenda gũkuonia the hard truth ona kũngĩthiĩ atĩa no nginya wĩrute kwĩraga andũ ũma ĩni ĩraga andũ the truth magĩgũkora ndũngĩtinda ũkĩhithĩrĩra rĩu nambia watu kweli njera rĩ mũrugĩri wa mũthamaki rĩ ũramuruga wamũkandagira mĩgate rĩ na ũrĩa wamũhihagira kĩndũ gĩtagwo ndibei rĩ mahĩtania nau mahĩtania na mũthamaki aiga maikio kĩ maikio njera makĩhurũkanga kũmena mũndũ ũgwĩtwo etagwo Juthubu Joseph mahurũkanga kũu mũthenya ũmwe rĩ marota marota ũyũ warugagĩra mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki wahiagĩra mũthamaki mĩthabibũ rĩ arota ona mũthabibũ ũmwamera wega mũno waruta honge ithatũ honge ici ithatũ ciacoka ciaciara thabibũ na tondũ nake anyitĩte gĩkombe kĩrĩa mũthamaki ahiagĩrwo nakĩo thabibũ rĩ thĩ kuona ahiha anyita ahia kĩ thabibũ ekĩra gĩkombe-inĩ ahindũka ahindũka ndanakorwo akunda kana ndanakorwo anengerwo na mũthamaki akĩona akuĩte ikabũ cigana ithatũ ciĩ mũtwe aigarĩra mũtwe kabũ ithatũ ciĩna mĩgate ĩrĩa arugagĩra mũthamaki na kĩrĩa kĩarĩ igũrũ wa ikabũ ici tondũ nĩ ithatũ rĩ kĩrĩa kĩarĩ igũrũ rĩ nĩkĩo kĩarĩ na mĩgate ĩrĩa mũthamaki ekaga atĩa arĩaga ndaugire kũrĩa athiaga na kũrĩa twaraga mĩgate ĩyo no nĩaigĩte akauga atĩrĩrĩ mĩgate ĩyo nĩyarĩagwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ na nĩyo mũthamaki arĩaga atanakinyia rĩ ũyũ ahindũka githĩ ndahindũka basi rĩu makĩra na iroto ciao rĩu makĩra morania rĩu mwathani Ngai rĩ tũgwĩka atĩa tondũ nĩgũtirĩ mũndũ ũngĩtaũra kĩ iroto ici atene andũ marotaga iroto serious ti iroto ici andũ marotaga wĩna mũtumia ũngĩ na mũkangue hau
iroto constructive iroto irabatara gwika atia Gutaurwo tici murotaga itarĩ na kũrĩa irĩ itarĩ magũrũ tindaga gũkĩrota atĩ ũkwa ndibaicaga raira ũkũma ndibaicaga wĩ tau ya gũcinda gĩtĩ kĩa AU because they are just dreams itarĩ na kũrĩa irĩ itarĩ na magũrũ itarabatara gũtaũrwo nĩ wĩnwa yes wanyita rĩu Juthubu rĩ agĩkĩmera njĩra yũra mũrotire magĩkĩmũtarĩria ũyũ wa mbere akĩmwĩra atĩrĩrĩ warotete na mũthabibũ akĩmwĩra thĩinĩ wa thikũ icio ithatũ ndora ciara itaneka atĩa itanaganda we ũkorwo ũcoketio wĩra waku wa kũhiĩra kĩ mũthamaki mũthabibũ ũyũ ũngĩ nake akĩigua anga nĩ hagĩra agĩeterera nake nawe thutha wa thikũ ithatũ nawe rĩu rĩ Juthubu handũ akire rĩ ũgocoketio kũrugĩra mũthamaki mĩgate Juthubu handũ akire rĩ akĩmumania ĩtano wega kwĩra mũndũ ũma akĩmwĩra rora njara itaneka atĩa itanaganda thikũ ici ithatũ we nĩ ũgũkorwo wĩtĩtwo nĩ mũthamaki agakũrengithia mũtwe na agagũcuria ũrĩagwo nĩ nyoni yes you can imagine mundu akwirite kiroto kiu ati ni gwa gutaurira tell me the pain kiroto giaku riu ni kio kiroto giaku na ni uramenya ati ti mutauri oro uguo uyu ti hahutiki meciragia no mucetho matieteketio nao matakionete akitaura iroto ingi they were they thought that this ni tanabi aria makonguo tha ici this Hebrew is a joker kamundu gakwarera no kone kenda kunyita mutumia ucio akone kio kaikirio korokoro macokania magira na atire tiga o ni mutauri wana kwa kiroto ni kiroto thiko ithatu muthamaki akigĩa na iruga gane njĩtĩrwo mũndũ na ũhihinyagira indo tukande mai na kamundu kau kangi karengwo mũtwe na gacurio mũtĩ igũrũ ara kamũrugagira mĩgate ewe rega kwĩra mũndũ ũma ona kũngĩkorwo kũritũhĩte atĩa rĩu na mwambia ukweli ũkamwĩra mwana waku rĩ reke tuge ndokaga thukuru nĩ aikire andũ agũthirwo ũkĩhithĩrĩra ũkĩmwĩra kũu rĩ atĩ nĩgetha ndũkamwĩra ndakanyitwo nĩ aftershock akanyitwo nĩ cũkũ rĩ ĩra mũndũ nĩ ararengwo mũtwe thutha wa thikũ ithatũ because he also is true the truth harĩ mwana ũtũraga ũteithagia na rĩu mũteithĩrie wĩna mĩaka ĩtandatũ mwana ũcio nĩ waku tondũ maita maingĩ ũma nĩ ũrĩ karuo gakoo ũma nĩ ũrĩ karuo kamwĩra kwĩ mũndũ ũkoragwo mũkĩra ũcio ũngĩ wĩtagwo Njarango maragio mũthenya na nĩ atũrainda atĩa nĩ atondairaga kĩarĩ kĩu gũmizi na mũthoni kĩu nĩ kĩendete mũno aiguaga kĩarigua kaigua kũrĩa kĩahorera nĩgetha tige gũgĩspendi agagĩspendi atetigĩirie nĩgaga kwĩra mũndũ the truth tondũ rĩu aitharĩ nĩ arĩ kũmena ta imagine koga mũndũ kau Juthubu ndakerire ũrĩa gũgũthiĩ gagĩthiĩ kũrengwo mũtwe rĩ kakĩigire mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũru mũno korwo nĩ aranjĩrĩte nĩ kũrengwo mũtwe nĩ ingĩrorire nĩngĩramenyete ũrĩa gwĩka no rĩu tondũ maithe matiarĩ korokoro-inĩ marĩ njera angĩkorwo marĩ njera ngĩacokire ngĩakĩoreire kũ no ndwĩrĩga nũĩ nĩ hega wĩrĩtwo tondũ nĩ ũkũruma mũthamaki tondũ ũramenya nĩ ũkũmwĩta nyamũ ĩno ĩkũgaga ũyũ nĩ ũkĩoya athiĩ gũkũraga ũrakĩmenya atĩ nĩ watũmana na thĩ imwe mwenda mwĩta man's best friend nĩ ũkũmũruma wakĩmenya gũkua wagĩthiĩ kũrengwo mũtwe ũkĩũĩ wĩrĩte mũndũ rĩ ona okorwo nĩ truth ihana atĩa rĩ nĩkĩo ndangũria ngĩkwĩra atĩrĩ ta rĩu no ũngĩkora ũngĩrĩkia kũmenya nyina wa mbũrũ mĩgendere yake ti mĩega rĩ ũkaũnjĩre tiga ũhoro mũthuri ũhoro mũthuri tondũ rĩrĩ
Otagonie. Oreka kumenya migendere ti miega ri. Ni nguka ngwire. Ngwire riu na riu ni muthuri ni ndirona maundu mangi matiradwarithia wega. Tariu my wife by the way, tariu weekend yo ege athirire. Ndainukire 5 in the morning. Akinjiranga maimako na he weekend ege stiru. Yo no kite tha 4 cia muthenya niguo kire. Riu ni ndiraigua na we ni uwi. Urarega kundaurira. Rega chumthiaga na ni ndimuonaga. Urarega kundaurira kiroto kiu riki. Muthuri ndo ndaurire kiroto. Ngathi kuona ndeto icio. Muthuri ndo ndaurire kiroto. Ngathi kuona horo ucio. Agithia ni andu. Bado etagwo muheani. Na mutugani. Yes. Hata wakati wa sasa nituiguaga na tukamenya. Tutigite gwika wega. Na gutugana. Yes. Yeah, and in the recent past, and I will say that basically this year I've come to realize that men are cowards. Yeah. Yeah, by the way. Some. No. Katuge all. No, don't classify you as all. It depends on what happens. All. But men are cowards. When women waoga. Shoot it. Wale kama wale ambao si waoga hawajaoa. Yeah. Wale ambao si waoga hawajaoa. But anyone who is married. Yes. Is a coward. A very big coward. Yes. Na John ni tondu ru menyete ngarikia kumenya. Ni cowards. Tondu tumaundu turia tuingi uiguaga twege maine na rumeri. Maundu macio maumanaga tuona guoya. Na kiria gituma njuge uguo ni tondu wa riri. Thini wa planet ino ri. He mutumia umwe thiete igoti-ini. Planet Earth. Yes. Ni athiete igoti-ini. Na athiete igoti-ini guthitanga murume. Yeah. Athiete igoti-ini guthitanga murume. Amwika atia? Ona ni kiu kiundu ni kinene. Kiu katari. Kiu tikira gikira kiro kiu ni kinene. Ni agete undu munene muthuri uyu. Murumeri. Uguga atia. Reke njuge atiriri mutumia uyu ri na muthuri wake ni mendaine. Na Ngai agake marathima. Na ciana 3. Nwanyita. Na ciana cigana? 3. Mage ciana 3 ri na Ngai ndake marathimite nginya na mawira na na gia kuria ri. Makera na ithu turahingira ha. Hau. Ciana cigana? 3. Ciana 3. Horo wa kugia ciana ithu twaigania. Na makaigania. Na makambĩrĩria kũrera ciana 3. Na makarera. Uyu munini ri agakorwo na kindu miaka 6. Wanyita? Kindu miaka igana? 6. Muthuri ucio akera mukatiriri. Riu tondu niguo Ngai aturathimire ri. Na ni twaigire ithu tutirenda kugia mwana ungi ri. Katutangi adopt mwana. Wanyita? Katutangi katia? To adopt mwana. Undu uyu ukorwo no agucokia to the society. Tondu tukiri na indo. Twina indo. Ciana citu indo iria twina cio itiranina. Yes. Tuhane ta twacokia he mwana urathinika handu. Exactly. Tumuoe tumutue wa family itu. Tumutue wa family riku. Wa family no. Na mutumia kona by the way. That is a very brilliant idea. Yes, it is. Nwanyita? Yes. Na makambĩrĩria ku hunt down. Yes. Mwana. Uria mekwa adopt. Tondu gukiri kuria guthiagwo na ukakemenya maundu maria history hihi. Na magagithie kundu gwitagwo one of the children's homes. Yes. Kuria muthuri egutara mutumia uriku? Mutumia uyu. Na mutumia by the way kwa hinya wa mwathani arandi kuu ri. Arona twana ri. Akagucĩrĩrio ni kana kamwe. Muno. Nwanyita? Yes. Akera murume atiriri. Katutangi adopt karia. Nwanyita? Niguo. Tu adopt kariku? Karia. Na mutumia worota. Yes. Murume akamwira ona ni karoneka gekega. Riu magakiuria history ya kana. Magakirwo kana ona gatetwo ruwi ni kuonwo konirwo. Gatetwo ruwi. Na riu mwana uyu mugike mu adopt no mwike atia? No mumurere akorwo ari wanyu. Na no muko mwikite wega muno. Maka adopt ke? Mwana. Maka adopt mwana. Yes. Anyita. Na makambĩrĩria gwika atia? Kumurera. Kurera mwana. Kambia kurera mwana. Makarera mwana. Riu mwana na kindu miaka 14 ri. Riu me borithi. Me magoti. Me igoti-ini.
Mutumia arenda te mwana heo igai. Da tiko heo igai. Mwana ni ariketie kumenya kana wa muthuri. Mega cowards. That is very brilliant. No, it's not. No, it's not. I was talking about you kido gyakwa. Cowards do not drink from my table. He's a little coward. Mwana nga bla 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 mwana ne umutwara tude so mueta gona kore kwa nego mugira nie Rogari akinya nene ku eni aigwo ku na igwa le mutharu totoke tuigwo muthenya cyo tuigwo twage guthonde ko no na thakame yaku no iguciririe mukagu ni muikaranitie nake muno eni ona noko mutimia rotire kangere oyangeke musuggestire yake amburia kauti ke eni amwira history ya akana history mena miaka 14 tole nyino arahurirwo rithathi gaciarwo gukena thiko ithatu nina ahurirwo rithathi ni muici kaundu ti gukua o mutumia agurukite kuguruka. That's a brilliant fight. Ararira akagwathi ni agwe na ku akamera mwana date yago ararira akagwathi ararogotwo magoti-ini akamba kuwirwo takwe oxygen agwe na ku atungumane yawe arimo gatuorio andu amutira mukigina na mundu ati mwana upkeep agorire haga entertainment akamwikaga atia ukamwira riu twakinya hau twakinya ri ne thoro children's home tatwara mwana children's home haria handu hetagwo Huruma ni hari children's home ikoragwo hau uguo utige mwana ucio kuu na ni ndarie na mwene kuu ni ekumwoya arathia gakoretereirwo ni agathia gakora mwana etereirwo na agoka muthenya uria murauga ni muroka ri tugekirano ona twanywa coro tutikwamba kuhurwo miromo aca gaka gati gekirite wega hinda muroka ni muthenya wa muroka nigetha ugaga sport kari haraihu agekira nguo bright very bright ugakamenya ni ugaka nguo no uragurire akiri uragurite kunya nguo gekirwo mugukana mukaguo kwa adopt ukamenya mukaguo ni endete rangi wa ngoikoni endete rangi wa ngoikoni muno ukauga kagorerwo nguo cia rangi wa ngoikoni nigetha akingira uguo nginya ni gakumuguciriria na tena riu tondu ni thakame yaku ri niguo ndui hakiri ona undu muri naguo nake. That's a very brilliant idea. You're giving men some ideas here. Yeah, no, I'm telling them they will be taken to court. They will be taken to court. So what is the problem? So atitageirwo ki na nikihena kihoto anguish ya gwika atia ruo ruria ageririe mutumia ucio uriku ni mwana twa adoptire na we kwanza niwe wathire akiorota rwa kurera mwana wake atikumenya wake. He's supposed to be even very happy. Ate ne bolie mwe ironeka ate urita ruine kumbe aramenya no ya ruru rwake weta wiuri ujire thiraro biokoragwo wiki. No, that one is very brilliant. There's no brilliance there. Aroba tondu kwera guti undu mweru wi thina uroneka ri marathundura maundu muthenya. Why don't you go tell your woman? Babe, I have another kid with another woman. You told me your problem. Yes. Are my problem. And my problem are your problem. Are your problem. Na gakwa negwa ajabi. Mathina maku twatwikira nyitithani twatwikira kindu kimwe. Twatwikira kindu kimwe. Na ndagwira ni ona gikuo kiu kiragwo gatigitukania tutui hara tugakwira. Wakimbura ru nie ndepirika cia muturire uyu ri. Mithire-ini yakwa ri. O miumagarire ngingiraga ngicokaga ri. Ni hari undu umwe wonekete. Turi arathimenyi na ajabi. Urenda kunjira tuindo twatugite twenda kawira kana tukuiga riu ona kau no tukuiga no still Ngai turathimite makiria haiya tukireke tukigoca mwathani ucio mwira ona gunjirite ona no uhoyo ngienda mwira ona ukijirite niki Ngai atwikire tondu Ngai atwikire manene ucokete guka na miracle ro muthenya yari ona kiu niki amaringite na to no kurikana ndagikuria ngikwira riu tutikugia mwana ungi na tukiguanira ona riu ri ona riu ona haria gikinyite riu ni ri
riu nona ni undu wa mawira maya turaruta riu ningi gutuika taramba guthie ningi ati kwamba kugia mwana ni tugutuba ini no Ngai nake ri arona atiriri mwana tondu mwana ni gukuthie tutarenda ri ende atuhete ungi na haha nja ni atuhete ungi na haha nja tondu ithuĩ tutarenda Wanjoroge it is easier that way than kumurehera mwana hau atoĩ ni wao akarera mwana akinya miaka 40 na let me tell you the devil is a liar and I always tell you that the devil is a liar nuyo na gukumenyeka atia ati muthuri we ena mwana ati mwana no wa muthuri uyu it is the mother. Yes. Yeah. Nyina wa muthuri. Nyina wa mwana. Oh, nyina wa mwana. Nake nĩ mũndũ wa manua. Nyina wa mwana. Akira kaigua mwana nĩ aikarire wega rĩu na nĩ anenehire. Nĩ marerire nĩ mũnene ke tambulice. Yes. Yes. Na agathiĩ. Kakwĩra maũndũ mamwe atua gwĩkĩra kũndũ ta oro nguruoni. Mũndũ akamenya ũikaraga mũgũtha. Area cia mũgũtha. Tegu akairwo kurerwo akunja kena kiondo ta turia twa Samido etha wacha Pasueli egire bathi ni handu areherwo ihe wakererwo twana twĩ kiondo na gari athiĩte oro hau akĩrĩ o hau ira wa mũirĩtu ũcio akĩra mũtumia ndĩraigua ena bathi ndĩ ndũgĩtũtware tũtũ nĩgetha oya kĩondo gĩkĩ kĩa nyũkwa tũikie hau tũgĩikio kĩondo arairwo hĩndĩ ya bathi nĩ twĩ kĩondo ũguo rĩ maũndũ mangĩ rĩ nĩũiguaga kũrĩa Kapedo. Yes. Kapedo bari. Na kũu ore Suguta. Ũgekĩra maũndũ na kũu ore Suguta. Ti mũndũ ũngĩgwetha wĩna kũu. Yes. Ũtigĩrage andũ ũtinde ũkĩra andũ hau tũikaraga mũgũtha. Kira. Mũndũ ũĩ kũrĩa ũikaraga mangĩgwetha no magwethire wĩra-inĩ. Arume by the makona urume ũkoragwo na gũkũ nja. Ta rĩu wĩna mũtwaranĩte ũguo na nyina Ngai ũtangĩkĩhũgũra. No thia ũrorete ũguo straight. Yana kwambatia ngari ici cio biũ era ngoro na nĩ ingĩahũra tiga nĩ ũyũ. No ngakĩmũria kahoni kanini pi. Ingĩikia ritho tiga nĩ ũyũ. Yes. Tondũ ũraga kũrora nĩkĩ? Ithe ti guoya. Nĩ guoya. Na guoya wekĩrirwo nĩ thoguo. Nake agĩkĩrwo nĩ gukawe. Yes. Ngwĩciria uumĩte ũkũ ya Adamu. Guoya ũcio warĩkia kũhikania rĩ. Don't be told that it is respect. Men, I would say that no, he's in a class of his own. Man. Okay, adoptive atia mũndũ mwana waku. You see, it is a very smooth transition. Kuma mwana ũcio arĩte nja wa kĩhiko kũmũtua mwana wa thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Ũkoya mwĩra nginya maratathi. Ĩni na ũgacenjithia marĩtwa make nĩgetha agetagwo rĩtwa rĩaku. Agetanio nawe rĩu wĩ ithe kĩa biũ. Mwĩra nginya maratathi. Yes. Ma adoption. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũmũclaim. Tadawa izaraya. Sio ndo tũgũkiuga. Haya sawa. Maũndũ macio mwĩkaga. But that's a new one. Take points. Take notes.